Nĩ ngatho tondũ tũtwaranĩte o ikinya gwa ikinya gũtirĩ ũratiga ũrĩa ũngĩ. Asante sana mũthenya wa Friday. Na kahinda-inĩ gaka nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na wakiri, tũraranĩria na wakiri Charles Thiong'o. Ũhoro waku? Bwana Njogu. Gwakĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Thigũkũ yaku ĩraikarĩte atĩa? Nyamũhũri yarĩ njega. Tũragĩire na kahinda kũhurũka na family. Na tũrakĩroragĩra igongona kũrĩa Nyayo Stadium. Exactly. Twagĩthikĩria maũndũ marĩa mararĩ kuo. Wa mbere nyambe njoe kamweke gaka tũgeithie eroreri aitũ othe. Tũmanyite ũgeni. Tũkĩhote gũteretanga hamwe. Nĩma. Tũtanambĩrĩria ndereti, reke tũrore ũrĩa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, President wa bũrũri wa Kenya, aroigire ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, arĩa marĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ, kũgũrũ kũmwe kũrĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ, kũgũrũ kũrĩa kũngĩ kũrĩ wĩra-inĩ wao kĩũmbe. Reke tũigue ũrĩa mũtongoria wa bũrũri aroigire. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atongoririe bũrũri harĩ gũkũngũĩra mambura ma 56 ma mwĩthĩ wa wĩyathi gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ Akenya makĩyumĩria kanini na kanene rĩrĩa marateire nyina nĩguo matikahĩtũkwo nĩ ũgemu na mwago wa igongona rĩrĩ. Atongoria a ngathĩ itiganĩte onao magĩkinyia ũmwe thutha wa ũngĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, rĩrĩa mũgarũ na magongona mangĩ ma kĩbũrũri President nowe warĩirie mũingĩ, hamwe na Prime Minister wa Barbados Mia Molmot ũrĩa ũgenete gũkũ bũrũri-inĩ. No ta mũtugo President ahũthĩra igongona rĩrĩ kũruta mũrũgamo wake makĩria wĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, kũrĩa anĩrĩire gwatha mũnene wa watho Paul Kĩhara Kariuki kũharĩrĩria mũtaratara wa watho wa kũgiria maabitha thirikari kumana na gwĩkuruhanagia na mawĩra mangĩhinga wĩra ũrĩa mehokeirwo wa thirikari. Doctors, engineers, accountants and other professionals who take up state or public office should give up private practice and devote their full-time energies and focus on public duties. Mtu halazimishwi kufanya hii kazi, lakini ukiamua kuifanya, lazima uifanye kwa njia ya haki. Watho ũyũ ũgĩũka thutha wa gĩkundi kĩa ambunge na maseneta kũrũgamĩrĩra gavana wa Nairobi Mike Sonko igoti-inĩ ta mawakiri yake. Haha President akĩũria kana nĩ kĩhoto kuona aya no mathondekaga watho ũrĩa ũcokaga kũhũthĩka magoti-inĩ, na mũno makĩria kuona no mahĩtũkagia bajeti ya rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ. Guoya mũnene arĩkana gũkuruhanio kwao macira-inĩ matiganĩte kwaya gũthoga na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ ũruti wĩra wao ta ambunge na maseneta. Fellow Kenyans, is it fair? Is it right for legislators who have control over funds and exercise oversight over the judiciary to appear in courts as counsel? Is it fair on the judicial officer hearing the case or other parties that one party in the case is represented by persons who can literally change the law applicable to the dispute, control the career progression of the judge or magistrate, or are able to speak with the voice of an entire arm of government? Watho ũyũ na kũrĩ ũguo ũkĩte kũhũra njeki mbara ya ungumania ĩrĩa ĩkoretwo ĩnyitithĩtio thing'a bũrũri-inĩ. Gavana wa Nairobi Mike Sonko arĩwe mũtongoria wa ica ikuhĩ gũikio ngono na kũhingũrĩrwo thitango cia ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Haha President Kenyatta akĩhinyĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩkũregeria guoko harĩ kũhũrana na ngukumio. The war on corruption will continue until we weed out from our midst those who abuse the privileges of their offices for personal benefit. No magistrate or judge or any other state or public office who has abused the public trust shall be allowed to hide behind the veil of autonomy or independence. Rĩrĩa gũkorwo rĩ rita rĩa kerĩ President athanĩte gũthondekwo watho ũyũ thutha wa kũria mũnene wa watho ũthondeke mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, na kana watho ũyũ nĩ ũkuona ũtheri cikaro-inĩ cia mbunge kana ũkahagũrwo ikinya-inĩ rĩa mbere rĩkĩo kĩũria kĩnene kumana na ũteti ũrĩa ũkuruhanĩtio watho-inĩ ũyũ. No ta mũtugo President akĩhũthĩra igongona rĩa ũmũthĩ kũhinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari harĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia ngukumio bũrũri-inĩ. Rĩu ndwano ĩno ĩroneka gũkorwo yerekeirio kũrĩ maabitha thirikari arĩa me mũtugo wa kũnyitanĩria mawĩra mao kĩũmbe na wĩra wa thirikari harĩ igeria-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũruti wĩra wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.
nĩ ngatho mũno Mwaũra wa Gunya na riboti ĩyo ĩgiĩ mambura ma thigũkũ. Wakiri nĩ wathikĩrĩria president ũhoro wĩgiĩ watho wa conflict of interest. Correct. Na nĩ ndeto ĩreyumĩririe rĩu wega rĩrĩa tũronire Murkomen mena mũndũ ũgwĩtwo Mutula Kilonzo Junior me igoti-inĩ makĩrũgamĩrĩra Sonko. Ndeto ĩno nĩ ũrona ta gũkinyanĩra na nĩ ikinya rĩega gũthondeka watho ta ũyũ. Ithengio Njogu, nyambe njuge atĩrĩrĩ oguo wa gwĩta hĩndĩ ĩno tũroragĩra Sonko hĩndĩ yatwarirwo mbaũ-inĩ rĩ, tũronire na timu ya mawakiri maingĩ mũno, na among those two oguo wa gwĩta nĩ Senator Murkomen na Senator Mutula Kilonzo Junior. Njuge atĩ na tũgeri kuoya mĩario ya president tũme put into context kana tũgerie kũmĩothathaũra makĩria. President ũrageria kuga nĩ rĩrĩ, cira ũyũ Sonko rĩ, wĩra wa Senate ũkoragwo wĩ wa oversight kana wa kũrora county government. Na kũrora rĩ, nĩ kuga atĩ nĩ kũrora maũndũ marĩa county government iraruta rĩ, nĩ iraruta wĩra wao na wĩigĩrĩrĩki. Na rĩu wĩta senator rĩ, harĩ hangĩrehe thĩna senator erĩ mathiĩte kũ represent Sonko nĩ conflict of interest yo auga. Tondũ rĩrĩ, ũngĩ-imagine Njogu wa Njoroge rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Sonko angĩcamonwo kanetwo nĩ kamĩtĩ ya Senate okĩorio ciũria na Mutula Kilonzo senator akorwo hau na Murkomen senator akorwo hau, nĩ ũkuona ũhoro ũcio wĩ mwega. Na nyambe njuge atĩrĩ ona tũtethĩtie ũhoro wa watho, I think that is a moral question. Nĩ kĩũria kĩa rĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwagĩrĩru? Tondũ rĩrĩ, no ũkorwo hihi njũria atĩrĩrĩ, senators aya no makorwo hihi makĩruta wĩra wa wakiri na njĩra ĩngĩ, tuge ndũ ta kĩndũ ta commercial contract ũrĩa ũtarahutania na kĩna wĩra ũrĩa aruta. But fundamentally mawoni makwa na nĩ ngũnyita mbaru mĩario ya president, ũrĩa maseneta maya merĩ marekire, it is not correct. Ti ũndũ mwega na ti ũndũ ũngĩnyitwo mbaru. Na ageria kwandandũra makĩria ũguo president ageria kuuga ũhoro wa conflict of interest ona ũtũrore. Nĩ ũndũ nginya ũgũmĩire the entire ĩrĩa tũngiuga public service. Ũrona mũndũ andĩkĩtwo nĩ thirikari no nĩ araruta wĩra wake private kana wĩra wake wa kĩũmbe ũrĩa ũrakuruhana na wĩra wa thirikari. Na no ngũhengerekano Bwana Njogu, hĩndĩ ĩno tũrarĩ na gĩthurano kĩa mawakiri kĩa representative Judicial Service Commission. He mũthuri wĩtagwo Macharia Njerũ. Mũthuri wĩtagwo Macharia Njerũ rĩ, kĩrĩa ona gĩatũmire na athurwo mũno rĩ, nĩ arutire pledge kana akĩranĩra akiuga atĩ athurwo atuĩke nĩwe male representative wa LSK in the Judicial Service Commission. Ati ndego practice wendari apiaga mbere ya magoti maya. Niki reke ngurie mundu ari ho mbere ri etagwo Professor Tom Ojienda. Professor Tom Ojienda niwe wari ho mbere na athiaga magoti-inĩ akapia before the same judges acirithania ari na niwe munene wao umenye tondu wira Judicial Service Commission ndo mbere ni kwandika majaji na guthurima uria mararuta wira. We wita jaji wikarite hau ri ucoke wone munene waku kana boss waku ni woka mbere yaku na cirari mundu ucio kweli no hote gutua cira ucio utekũigua ati hena uritu nwanyita. So I think as a country hena bata wa tugika maundu magĩrĩire na nyite mbaru mĩario ya president ngwĩciria Njogu na no tũthiĩ profession ingĩ tondũ nĩ ahutirie nginya ũhoro wa arutani na no tũthiĩ tondũ nĩ tũĩ andũ angĩ arutia wĩra nginya na mandagĩtarĩ no ndagĩtarĩ andĩkĩtwo nĩ thirikari acoka arorwo kono hau hakuhĩ ena private clinic gakĩahingũra kana ga chemist na njigua no ũrĩa mekagwo na matigwo rigitĩra kũ rĩu mathiĩ makwĩra aca ũrigiti ũcio rĩ ona ndwĩkwo kĩ ndũngĩrĩkĩra haha nĩgetha mũcoke mũthiĩ muonane nake harĩa araruta wĩra wake wa kĩũmbe. I think that is wrong. Wĩro mĩario ya president nĩaiguo nĩ kũnyitwo mbaru tũgerie na gũkorwo atĩ hena wĩigĩrĩrĩku in the public service. No anyita na no ngerie gũcoka hanini Bwana Njogu njuge ũngĩririkana mwaka wa 1971 nĩ twarĩ na nyamũ yetagwo the Ndegwa Commission. Ndegwa Commission nĩ yatongoretio nĩ ũrĩa warĩ the then CBK governor etagwo Duncan Ndegwa. Yaroraga atĩrĩrĩ no menya hau ngwĩciria nĩ ho angatwatarĩrĩ ikinya niĩ ũngĩnjũria tondũ nĩyo yetĩkĩririe aruti a wĩra thirikari mathiĩ into private business. Argument gwatuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ mũcara ũrĩa aruti a wĩra thirikari maranyita rĩ ti mũiganu. Gwatuĩka atĩrĩrĩ andũ aya rĩ no metĩkĩrio mathiĩ wĩra wao wa kĩũmbe. No ngoria atĩrĩrĩ na nĩguo tuona thĩna ũcio ndũngĩhota kũnyitanĩria maũndũ maya merĩ. The conflict of interest no nginya realize tondu na hĩndĩ ĩyo no kwa thirikari-inĩ rĩ nĩ ũkuona atĩ kĩrĩa ũkorwo gĩkĩrĩra mũno both in terms of time onokorwo nĩ mathaa wĩna wĩra ũngĩ ũraruta hau mathaa maingĩ ũrĩa merekagĩria wĩra ũrĩa ũgũcafa nĩ wĩra wa mũingĩ. So ngeciria na nĩ nyonete ũhoro ũcio nĩ ũhutĩtio in the BBI report ni ũhoro waguo nĩ kũrorwo mũno. You decide ũguo president arauga akorenda kũruta wĩra wa mũingĩ uruta wĩra wa mũingĩ na ũnyitie no kwa gũthiĩ kwenda kũruta private business ũkuo nĩ biacara gũthiĩ mwena ũcio. No rĩu kĩrĩa kĩratũma kuoneketa gũgũkorwo kũrĩ ona mbĩtĩkana ngucanio tondũ ona nĩ marambĩrĩirie kwaria ndeto ĩyo nĩ atĩ president aroririe munene wa watho Jaji Kĩhara akorwo akĩhiũhia
kurehe cabinet no ndeto no nirona te kuhituka tondu no abunge aya marathie gukorwo magika kiria gwiciria concern iyo ni uhoro wa na njuga atiriri uguo president iragwetari billion ya conflict of interest ni published already tonde mionete na nirageria kuruta proposals kiria gigiria conflict of interest iyo ya rise no ganyita baru gwiciria ati hi abunge tondu umenye at the end of the day the law making authority kana aria matekirejo ni guthondeka watho ni bunge uguo horo no ricokio bunge no ngemenya hi abunge aige ori ni areme maundu-ini ta mau ati ni aruta wira muingi na ni athie private no ngoria it is time na ni gwiciria he kiugo president ya gwetira ndenda ukinyita baru auge ni hindi ya gucokia roi mukaro ni kuga atia it is time ate njogure bururi uri we do the right thing undu uria mwega wagirire you see the right thing no ikore tari popular uguo rauga no ko tigwa andu magiko makienda tondu we akone andu tacio abunge magirora maundu maria mao kiumbe magienda makorwo ati nimo mareka ati nimo maratherema no ngeciria as a country bururi we have to do the right thing watho ni mwega abunge ri na kiuria ngina wananchi ri ni ithuĩ rĩu tuikaretwe maitho tuna kahe maundu maria marathie kuria bunge at the end of the day sovereignty rests with the people I don't know mena sovereignty actually na wira uria bunge mararuta ri ucio ni wira tuma delegate ire they must act in the public interest no nginya marute wira wao kuringana na uria muingi urenda na akigeria kuhinyiriria uthingireria eroreri itu na muingi this is long overdue na ngoria tere bwana njogu tareke nguhe example nigetha andu metikie right thina uria wiho wa conflict of interest taru no onete mahinda mehothu uhoro wa ngukumi ukoretwo ukiyumiria ukona mundu andikitwo kuria gwa thirikari ukaigwa mundu ni karane kana ukaigwa mundu ni messenger kana ni mundu na ni aruta na niguo no acokara mundu ucio ri urigwe na mamilioni ma mbeca niguo no anyita atiri thina wa conflict of interest kiri cokaga igacungirira ni ungumania no anyita tondu maundu maya manyitanite u they are joined at the hip waigwa mundu ati mushara wake arihwo 20,000 kana 30,000 mweri no kaigwa ati niwe wina manyomba manene muno bururi uyu niki mundu uyu uri athiete agatuika ati ni kuingira into private business agathia agathondeka kambuni no akauga ati kambuni yakwa ri ikuruta wira na njira waragaria but it is not true tondu riri gwira ati bwana njugu we had taru the position ya thirikari ni ri you have an undue advantage ndungikorwo ati we ungiringithania na mundu wenja thirikari tondu mostly andu ya ma leverage kana matuma yakaitagwo insider information wina advantage ya ukorwo ati wina information makiri uraheo kuma makiri no athi kurio korio tete no ne mbeca ciga riu uraheo horo ki no guka go to face ra ukora uga atiri were you are genuine business person but it is not true you are benefiting at the expense of the genuine business person na nikyo ndira thingeria ngauga atiri wina watho wina hinya wa go choose kana wa gucagura ugo president arauga ugikorwo ati uraigwa biacara ni ukuhota muno ri I mean just get out uthurute biacara na nituonete andu ingi mautite biacara meja no agikorwo enda gutungatira muingi wetike gutungatira muingi uthwa biblia yuga ndungituika muhoro kana muhi you know you have to choose there is nowhere in the middle uthi biacara ini tukuhoere uthereme kana urute wira wa muingi no urute wira wa muingi uria kwagirire reke ndore andu aria me thiini wa trade unions ciama cia aruti a wira nini ndirari mwarimu ndiratuika munene wa arutani thiini wa kiama kia aruti a wira ndacoka ndirona ni undu wa utungata koreke ngatungate muingi ndirathurwo gutuika MP iki gigutuma ndekererie giturwa kiria undabe njugia atiri na ni undu tukugweta tugie uhoro uhutitie Wilson Sosion ari nominated MP ni uhoro ni ukoretwo kihe uitu muno na nganyitanira na itu aria Teacher Service Commission ire ugire atiri na ugo ngugweta ati usagure ni ati ogwika ndungitweka ati wi murutani no korwo ati ni gukorwo wi mubunge njuge atiri ta wekirwo etagwo na separation of powers mundu atwika ta mubunge ri no ingira thirikari ni ugakorwo wi mwena etagwo gicigo gia thirikari ka etagwo legislature kana mwena wa parliament so ndungihota maundu ma ni utwike ati we thirikari ni ri wira waku ni gutungata ya thirikari wi hau thiini no ndungitwika ati wi thirikari ni ucoke ukorwo uri oja na no gwo Teacher Service Commission yaugire ikiuga riu we Wilson Sosion ri ucagure itho kwenda gutwika mwarimu na riu giturwa kiu kia mwarimu nikio giacokie kimuhe riu wira wa atu mwandiki munene the Secretary General of the Kenya National Union of Teachers kana ucagure utwike thirikari-ini ucio ni undu muhuthu muno ndio niki andu menda kurituhia undu very basic
ucagure uhari ngine angikwo socio ni nominate kana ni onete ni nominate akamenya atiriri uingira thirikari ni ungi naguo ndungihota kunyitaniria maundu mothe ucio niguo uhoro uri wa ora no to argue kana to bishane we go round in circles but that is the ultimate truth ati no nginya unyite mwena umwe oko thirikari ni utawira wa thirikari oko weja wa thirikari hilo ni ukuona freedom but is that clear hiyo niyo meri ya president yenda kunyita baru na it is long overdue ni undu ukoretwo wiho na ndamwe that is actually one of the thing ni undu reta ugo ni gwika ugo tuteithia tuhurane na ungumania o taguo ngweretheire ati we ko ihari oko ni kuheana matenders kana wira uria heano uko we objective na angikorwo no kirio thirikari na woneka biacara ni rona kai na sama muno ri you have the option of resigning weherie wathie jari ndio gutie mundu ukorwo kuhete ndrona ta ndeto ino na ruda ndirari ugo ndina marigitari meciria-ini makwa ta kuhingura mirango ya gwitia mishara zaidi angikorwo ni uranjira ndige guthii kliniki yakwa ri na nuramenya uria tuthumburanite na marigitari ni mishara kihe mbeca njega uhoro ucio na ni kunyita mbaru na ni njui ni ndereti igukorwo ihiu muno we are sure tondu ni ku affect a lot of professionals no njuge atiriri tari ungirora mwena ta wa majaji hihi niguo ndu atungirora andu ta majaji most of judges ya tukona on actual fact all there ni mawakiri no athie kuri waingira wakiwa mwena uri wa bao ugakorwo wi judge no yakira gwitagwo non practicing allowance no gutwika atiriri ati thirikari ni rakuheka allowance kanini gakuga atiriri tondu ndukiri na mweke ucio kana mwanya ucio wa kuruta wira waku wa wakiri no tukuheka allowance kanini karia kangiheria ku compensate no njuge atiriri ona ungihe allowance yori ndingiigana so ultimately igucoka haria tugire weri ucagure kuma kiambiriria mama ko ne kwenda kuingira thirikari ni you see umenyete uhoro ri na ndienda turire hau tondu twageria no to thira round in circles but at the end of the day jogu hau ni uhoro ri we ni woku decide jogu hari ono utambite kuingira wira-ini we uri atiriri kindu gitagwo na githungu opportunity cost opportunity cost ni kuga atiriri tukioko ni horo wa mbeca urori atiriri mbeca nyingi ngithondeka thirikari kana ngithondeka nja wake wa thirikari tondu he andu me in private practice tari no ngirona ta mawakiri maiki most of them are in private practice we guti handu ukuruhanite na thirikari ni wira waku uraruta no kona hau ni uraiganira ati ni horo na wira wikite ati no ngitwika ati uge ati ni ukwenda kuingira thirikari tondu andu thirikari ni gucagiria maundu maingi no because one thing public service ni horo wa gutungatira muingi of course no nginya ukie na remuneration kindu kirio kuri but at the end of it no nginya ukona mwitore wa kurutira wira ki muingi so money is not everything na chance yo dagweta na ndeterithi how do you mark ati wina choice yo yako make even before you enter into public service Lake jokeru kuri mawakiri na riu ni kuingiria ndeto igi uteti uhoro-ini wigitore turonire Mutula Kilonzo Junior na Murkomen magika ni ati riria tukuona cira high profile urathi gucirwo ni tuonaga ateti mawakiri maguthukite ihenya kurugamira mundu ucio ikoragwo ithio uteti kumurugamirira kana ni message ikoragwo igitumwo thiini wa cira-ini ucio tondu ni urona ta Murkomen acoka guka kuoya fairo ya Sonko guthie through the nitty gritties maundu mothe kurora uria cira gutwarithio na mbere horo cio ni ngujita mbaru muno na ni wagutha haria ho yuri atirite ngira cira ucio wa Sonko mundu uria lead counsel kana wakiri uria munene wa Sonko etagwo Cecil Miller ni wakiri munene muno bururi-ini uyu a very competent one of the best advocates we have around kuona atiriri Cecil Miller na family yake ni magira hote gutindika ciro na no ndarora no gurara lead counsel Cecil Miller no racira ciro so ni kuonania ati ona hatai na wakiri aya wana siasa ri ciro Sonko no hote ku represent na Nigeria agirire maoni makwa na ngona na to Murkomen na Mutula tuonete ona ngita senator Orengo na Atiende Omolo tumonaga mostly atetia asiasa ri mokaga kuya kira gita ku build profile no anyita tondu riri umenye uhoro wa ungumania ri wina facets igiri wa mbere wina mwena wa watho uria riu ni turaiga ni mundu turafuata na njira ya gukumi na tuthie na watho na uthuthuria no mwena ungiri hena mwena wa siasa watuika atiriri okwo no enjogu haria bao-ini ri ni ngwenda hihi nyoneke ndi nawe ati ni ndireka ati ndia gutita ni undu wa hihi maundu maria ma siasa mari ukathutha so you are very right most of the politicians kana most of the advocates aria mawakiri wonaga wana siasa makigira mashira because I have information to that effect in actual fact aigiona matigira ati mariho ona tingi marihagwo hau usecure interest yake nigetha hihi okwo ni ndoka ndarugama nawe ri hindi akuri kinya twari horo wa siasa ngure hi
na Njogu ni waririkana harĩa hĩndĩ ĩrĩa twarĩ githĩ ndarĩ ho. So I think it is politicized and you cannot run away from that. Nĩ maũndũ maingĩ ma siasa, so that to avoid that na tũgerie gwĩthema maũndũ ta mo nĩ twĩtĩkĩre ũguo okorwo wĩra wa mũingĩ ruta wĩra wa mũingĩ na njuge atĩrĩrĩ ona ũngĩnjũria no hakuona na option ĩngĩ tuge toguo president araugaga atĩ okorwo nĩ wĩra ũngĩkuruhania ĩrĩa ĩretwo conflict of interest rĩ ũcio rĩ ona no ũcio na ndiũ kana nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria because you see ona ũngĩũria thaa ici nĩ njũĩ ũngĩta Murkomen haha na Mutula Kilonzo ũmorie in deep their hearts they know what they did was wrong. They know nĩ moĩ ũcio nĩ ũhoro ndĩna ũma waguo no nĩguo ndakwe nĩ ũndũ wa siasa ingĩ irathakwo tondũ ngũria atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ hihi ona ũngĩnjũria ũrĩa aguo rĩkũrũ thirikari no yuge atĩrĩrĩ atĩ ndĩkũ-interfere na private business ciaku iria ũraruta tuge okorwo nĩ ta wakiri ũcio mũruta Murkomen rĩ agwethe we bwana Njogu wĩna kamũgũnda ũrenda kwendia rĩ no oke mũrutithani nake wĩra ũcio because that is private ndũrahutania na wĩra wa thirikari but this is real conflict of interest na ndigwĩciria atĩ ũhoro na nĩ ũhoro wa gũteteka nĩ ũhoro wa watho this has to do more with politics nĩ ũhoro wa siasa pure simple na tondũ we na nĩ ngatho wakiri Thiong'o nĩ atĩ rũcinĩ rwega nĩ gũgwĩkũria maũndũ maingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ cira ũcio wa Sonko rĩu ngĩerera ũhoro wĩgiĩ watho ũcio mwerũ no rĩu nyingĩre ũhoro wĩgiĩ cira wa Sonko nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩrarĩ ho rĩrĩa tũronire Murkomen ndũngĩigua nĩ maracemanagia na Sonko hau kabere Mutula Kilonzo no ũkĩ understand junior okorwo nĩ mũikamba akĩrehe ngo ya nĩ mũikamba witũ no rĩrĩa tũronire igoti-inĩ turona mheshimiwa Murkomen turona Mutula Kilonzo Junior ni turonire mheshimiwa wa Kandara mheshimiwa Alice ni turonire ginya personal assistant wa deputy president Faruk Kibet arariho ni ndumiriri iriko iraumaga kumana presence ya andũ aya thĩinĩ wa igoti-inĩ kana nĩ ũndũ wa wendo mũno wa Sonko nĩkĩo marathiĩte gũgĩthikĩrĩria cira wa mũrata wao wa hakuhĩ acha oguo ndakwĩra this has everything to do with politics ici nĩ siasa irathakwo na no igue no ngina waigua mĩario irarutwo rĩ nĩ iguire ona mbunge amwe wa gweta makiuga atĩrĩrĩ aca ona tiga no atitia mwena ũmwe no marabuetwo so no aigua mwena ũcio mĩario ta ĩyo rĩ nĩ akuga nĩ ũhoro wa siasa ũingĩrĩtio in actual fact rĩ gwĩci ici nĩ siasa iria ciho irathi na mbere na gũtwarithio na mbere siasa cia kuga hena mwena wa kieleweke na sina mwena wa tanga that is pure and simple on how you don't need to have a degree in rocket science this is pure and simple ici nĩ siasa irathakwo na niĩ rĩ ũngĩnjũria ũrĩa taguo nĩ gwĩka to divorce maũndũ ma siasa na maũndũ marĩa mangĩ ta ma kũhũrana na ungumania tondũ hĩndĩ ĩrĩa tweka ũguo twatukania maũndũ maya we are going to get lost somewhere so tũrie no ũkorwo atĩ taguo bwana Njogu ũkũĩ mũrata waku wa gĩsiasa kana kĩ no hĩndĩ ĩrĩa nderwo atĩ ndũgame harĩa mbaũ-inĩ rĩ mũndũ ũrĩkanie na cira waku na tondũ menye katiba ĩrĩa twĩnayo ĩno ya 2010 it is one of the most progressive nginya ĩrĩa ĩkoragwo ĩna gũ protect ihoto cia mũndũ ũguo na wathi harĩa tarĩu nĩguo na ndĩra ya mũndũ ũngĩ harĩa governor Sonko airwo atĩ achanjwo na mahĩtia ma 19 rĩ ũcio nĩ mwena wa thitango nĩguo uga atĩ nĩ ũrekũĩra nekĩte maũndũ maya no nake nĩ ekũheo kanya etetere kĩwatho na siasa itingĩrĩra we nĩ wethe toguo wethete wakiri moke morore cira ũcio ũrehetwo nĩ thitango na mawakiri make nao macokie cira ũcio ũguo ũngĩhota gũthiĩ na wĩna mate ndũrĩ na mahĩtia rĩ ũitetere na ũrehe wĩra waku rĩ cira ũcio rĩ you are going to be vindicated kana ũgũthiĩ ũguo cira ũcio wĩke atĩa ũthire so ngeciria it is very unfortunate na noguo ndĩrauga tũcenjie maũndũ ta bũrũri we are in this habit of politicizing kurehe siasa maũndũ-inĩ mothe ũguo wagweta aigua mũndũ na kuoneka harĩa ona ũtarĩtie no asenda message uga atĩrĩrĩ muona mũno rĩ ti ũrĩa ũrauga nĩ ũrĩa ũtareka atĩa nĩ ũrĩa ũtarauga what is not said is sometimes more powerful than what is said ũguo nĩguo ũraiga atĩrĩ kuoneka hau rĩ we ndũraria no hena ũrĩa tũrageria gwĩka atĩa gũtaũra atĩ nĩ siasa irathakwo no tuge ĩrarĩ recruitment ya Sonko gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa tangatanga na nĩ egũkorwo arĩ no ũritũ mũnene kana deputy president gũkorwo akĩnyitithanio na Sonko nĩ ũrona ta egũkorwo akĩ-advance ndeto yake ya gũtuĩka president ngwĩciria ta rĩu ũkĩrora rĩ na tũrege siasa rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma Sonko akorwo attractive kana akorwo agĩvutia andũ ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa Sonko andũ mauga atĩ ũngĩra ta ũrĩa ũmenye nĩ mũteti ũrĩa bũrũri-inĩ ũyũ wanyitire nĩ ararĩ gatatũ kũnyita kura nyingĩ bũrũri-inĩ na ũngĩra ta ngina gũkũ Nairobi rĩ mauga atĩ agĩire kura
nyingi ukira iria president Uhuru anyitire na iria mutongoria mung'ethaniro na akekire ati anyitire nikuonania ati ni hota gukwena support across board na ngeciria hihi ungirwa taru siasa tugithi 2022 ri aria matongoretie kihitahitano iro kiu ri kiciria nikio kingihota hihi kumaguciriria kwe mundu ta Sonko tora kundu ta guku Nairobi gutuikaga ati Sonko ona tukiuge na mathina mau maingi gutuikaga ati ni akoragwo muno anyitanite na andu aria mekuria thi so ngeciria strategy hihi teri ongiuria deputy president kana aria memwe na deputy president ndikugeria hihi kuwin Sonko kana kumurehe mwena wao ni hindi hihi amateithie siasa-ini iri gathako 2022 ucio niguo utaurire gikonde naguo na situation ya Sonko tukirora umuthi kwina ndumiriri na no ni ya kiwatho na ni wega we guku Sonko aroiga ate ona ti step aside ate uria ngika maundu mothe ma gucaina ri governor no asaine gwikira maundu ngatheti-ini ya thirikari ona no operate kuma wabici ma sub county oro wigi watho uyu wa mubingugi wa mundu ambe ereke tatutaurire hasa ni watho ora ungi wa ndandura uratwira atia no rera atia governor ucio thegio muno bwana Njogu jambe njoke ikinya rimwe tuthutha nyambe njuge atiriri ruling ino ya Justice Mumbi Ngugi ni nyenda kwamba go put into context yarutirwo cira-ini wa governor wa Kuria Samburu tagwo Moses Lenol Kulal na njuge atiri hindi iria tondu ngwicira wari governor amongaria mbere aguthuthurio no horo wa ungumania ri athi kuri igotiri athi otoria Sonko atwaritwo ri igotiri kiruta kira twitaga bail terms kana uria kumurekereria na terms iria ciho ni imwe ya terms iria ciatwikite ni riri ati ndagacoke office-ini tondu igotiri rona atiriri ni rege consider crime scene ni kuwa wicio kana mahitia maria marerori ni kuwa mekire atia mekirwo no nake governor wake ya kuiganira agire igoti nene ni kuwa riu athire before Justice Mumbi Ngugi akiuga ati watho wa kuga ati ni agirio ukinya office-ini ti mwega nake Justice Mumbi Ngugi akiruta ruling ene muno na njuge atiriri actually ona argument iria yari hori he watho twitaga Anti Corruption and Economic Crimes Act ugira gicunje gia 62 62 section 6 yuga atiriri ati horo wa gususpend tondu ku step aside is in essence suspension yuga ati atiriri ni gitirite andu aria njira yao ya kuheria office-ini eheanitwo na mawatho mangi kana ta katiba-ini na njuge uguo niki ndagweta ni undu wake ugira gicunje kia section 180 article 181 na article 182 ya katiba ni heanite mutaratara uria governor angeherio office-ini kana giti kia governor kingikorwo kiri utheri na hau niho governor uyu arugamagira akiuga atiriri ino section 62(6) of the Anti-Corruption and Economic Crime Act ni ugite uria ni ndeta governor jagwo ni kweherio na ni ngitiritwo na section hiyo ya watho no nake Justice Mumbi Ngugi akiuga atiri ati aca gicunje giki kia watho ni unconstitutional kana ni mugaru na katiba tondu kuga atiriri andu akenya magithondeka katiba ri matingia kuigwa ati makienda ati we ni urekwirwo no horo wa wici no ona wekwirwo ri o gacoka office-ini ati wira waku no uthie bao-ini urugame ucoke itike thitango ucoke andu makauga atiriri ona hikiri witagwo public confidence ati wananchi ri matigukorwo maiganire nawe tondu were ukirwo wiritwo uyite mabilioni ma mbeca tukuone haria we no uga hi nituguhuthira mbia ingi cia gwaka ki so ngwiciria Justice Mumbi Ngugi aki apply a purposive approach na interpretation ya katiba so section ino ikideclare unconstitutional ni gwenda twambirie hau nigetha tugerie go put into context so njuge atiriri Justice Mumbi Ngugi uga atiriri one he said that wagirwo ni gukorwo step aside na njuge hena ga confusion kanini kana hena handu watho utari na clarity na hereni gwiciria tungithie ni kugeria gucenjia watho ni handu tukwenda turone riu guo ni undu wake undu wa mbere ri hindiria governor eherie ri is just stepping aside giti kiu kia governor gitiri utheri in actual fact ri tau governor ucio wa Samburu Lenol Kulal na governor wa Kuria Kiambu Waititu na governor Sonko matiehereire giti kia governor tondu riri ugira article 181 ni very clear uria governor angeherio wa mbere akorwo ni agoro impeachment wa keri akorwo ni acirithio taru macira ma meungumania cira uthire no hukioho gikirite mieri 12 hindi akorwo eherete kana akiresign eherie kana maundu ta mau so those are the constitutional kiwatho uguo niguo governor angeherera giti giti gikorwo ki utheri kiretetaga vacancy area article 182 na hiyo ndio confusion ni riri tauna no nguhe ngireka ona Kuria Kiambu kuma hindi ya governor Waititu achanjirwo ri akiriwe heri office kana step aside kana agi suspend uguo tukugaga no
umenye ono miario ya governor hena to an extent he's right akiuga ati no we governor how getekania na 100% no we he has the constitutional mandate as the governor of the county hindi ria tari honongera no ureta gicigo kia 179 kia article 179 of the constitution niuga atiriri hindi ria governor tari hori munini wake no act no arugamire kwa ihinda giturwa kiu nona guwatho gacoka kauga atiriri ati he mawira maria deputy governor atangiruta ta mambere ndangĩandĩka mundu wakeri ndangĩbuta mundu taru no rikane hindi governor deputy governor Nyoro ageretie gwika ugaruruku office-ini ya I think the finance whatever department no thikuri agina central bank kiuga aca ithuĩ mundu ya to recognize it no ni governor na kona hau niho ngukwira Njogu tukiambiri ati ni turienda tukorwo no horo wa watho tuge atiriri taru ngejuria ta kuria Kiambu ni ugwite ngina MCAs makiuga ati kuma indi governor waiti twerirwo eheria office operations ta county ni irugamite right ati tuhe maundu maria deputy governor Nyoro atangika uguo ndakwira taru onangiona mundu ndaruta wira ri ndangĩbuta mundu na hakoria atiri taru ndongera no igwite taru na governor itu twakiuria atiriri kwirwo ati no suspend from office iri iramini ati one is it the physical office kuga ati ndugekinyie kuria headquarters ya office kana two is it stopping you from exercising the functions cia office yo ana guhengerekano ngiona ta ku Kiambu tukite committee ya kwandikana the county service board ndi na quorum ya kuria Kiambu so meaning the county cannot hire kana ingikorwo taru ndigwe makiuga ati ni marenda manathika ni marenda andu angi kuruta wira county government yo ndingiruta wira ndingihota gwika ati ndingihota kwandika andu wira so ngeciria if you ask me ungejoria tau hindi no tuna maundu ma BBI no horo wa gucenjia katiba ni horo hihi tukwenda twiciria ati hindi atukuga deputy governor act tumuhe mahinya mau ati kahinda karia governor ate gukorwo ho tumuhe mahinya mau ati no exercise executive authority na hindi ya governor icoka amucokerie mahinya mau no uria tuhana tha ici even the constitution we are in limbo ati na ndire tigira taru no turore horo wa guku Kiambu it's even guku Nairobi ni kuru muno tondu ri wa mbere gutie na deputy governor no anyita na heona hena ndereti ingi ndirathikagia andu makiuga ngoria atiriri ati ona taru governor son kwangenda kwandika kana ku appoint munini wake ri ena mahinya mu tondu rugo ngugwetire does it mean hindi ya wero yeherie ri ni office tu yeherio kana wero ndoka exercise gina mahinya maria mena office yaku ta governor so geshiria one we may get into a constitutional crisis in this city na mbere twambe twari horo wa matugi ati haria twikorete undu wa mbere governor Sonko ni play a role nene muno gukinya andu haha tondu ungimenya ta ukori ya Nyeri ri umenya tu ena watho wa kuga ati uria deputy governor angi appoint ona katiba ya silent ati hindi ya deputy governor gitari hori ni ata gugithi na mbere no andu magithie igoti riri inene Supreme Court magisik a constitutional interpretation ati kwa guo no guthi atia na igoti inene rikiuga ati hindi iria kiti kia deputy governor yakoro gitari na mundu kana giotheri governor aheo hinya wa ku appoint mundu atware kuria county assembly approve acoke mo appoint na governor akuria Nyeri mutahikahiga agika uguo akioya mundu akimu appoint nigetha operations ya county thina mbere kuria Nyeri no go son kuri ungirora ndahari na wendo ona hanini na tutihota kumenya gitumi niki no tugeigwe ciria go speculate tugerigwe ciria gitumi niki for that long kuma hindi ya Polycarp Gathe eheririe governor Sonko ndariaga na interest ya ku appoint munini wake andu maugite maundu maingi muno ati undu wa mbere ni kugeri ku monopolize power katwika ati we niwe kuigi gutina mundu ungi gukorwo ki wanyita andu angi ona ni marauga atiriri ati onekaga uguo ri nigetha kugitira ati hihi ri ndaka togatori gotini tondu andu mekuona atiri mundu tungikimuchanjiri na nuona county uri hana ri kungithi atia you get the point so governor Sonko ena handu atekete horo wega tondu it is very right ati hindi ya igoti ri guthie ruga mutaratara uyu wagereire na nigetha ati county executive ikorwo complete ikona governor na munini wake na CCs yere ba nominated no ria ndarora ni ndiona haha there will be a constitutional crisis na ngeciria hiyo ndu ria mandu mangika in the interim uthamune to ukiaria maundu maria mangi kuri kwisi andu mekwenda mambe mathi igoti nene to seek a constitutional interpretation yeah the situation as it is now
tondu we may be headed into a constitutional crisis no hena maundu maria mangihira mangikwo nigetha kugiria kunina horo uria maria hihi tungigicoka twaririria no operate kuma sub county offices bona jogu ne jiguite horo ucio no jiguite ona na governor itu twakiuga ati kiria agiritio no ukinya office ati ne guthie handu hangi ete mucemanio na ngina hold mucemanio wake wa ma minister wa dudu ya minister na maundu tamwe no ngeciria ogwo ndakwira ri ati one kidia wira ati ukorwo outside office interpretation ni kuga atiriri ati ukorwo ni urarugamio ku exercise mahinya kana functions icio uhetwo kiwatho no mbere jambe tugia ati ni tweteire mweri 20 I think it is next week but one tondu ciro wa governor Son Kore ni atwaire gutirire ria gucokia cira riko ni acokie governor Itito ni acokire cira kuria court of appeal kuga ati itua riri kana ruling yo ya Justice Mumbi Ngugi ti njega ati ni mugaru wa watho tondu guo ngugweteire ati ugaga ati kweherio kwa governor office-ini ni kuheanitwo na katiba ati kwa 181 ati kwa 182 so ni tugweterera no geciria as it is now the interpretation of ruling ya Justice Mumbi Ngugi gwihana ni kuga wiritwo we wambe weherio office o hamwe na mawira maria mariganite na office yo na reke ngurie we wakiri ndeto ino ngitaura atia uhoro wigi kweheria wabici ni tuge niwe wareherwo cira ucio ni governor wa Itito ni urona ta Mumbi Ngugi ari na kihoto kia gutua itua riu rirehete utiganu munene muno uhoro-ini wigi bara ya kurwa na ungumania so wa mbere njugi atiriri justice itua riri Justice Mumbi Ngugi ni riega tondu riri ni rateithia uria turathi na mbere na kuhurana na ungumania so in principle it is a good ruling na iguo ni kunyitwo mbaru thini wa ndina guona ruling ino ri ni wageria kwikira haria katiba-ini na nie ndiorira hau tondu riri watho ri hau niho ankaitwiri warora uguo ndirakwira ri article 181 in article 182 of the constitution ni hanite instances iria giturwa kia governor gikuo thiri kana ngeherio office-ini na ngauga atiri tanu ni ungejuria to clear confusion iria twina yothe ici twaguo ni kugera mutaratara ucio wi watho-ini tondu ugite very clear rĩu njuragia atiriri it's only by the way na ngwete haha tigani uria tutakuona kira gitagwo political hygiene tigani uria twaga bururi uyu ri hindi iria manjogu ungikuirwo ati ni ungumanetie mbeca no kirwo in short rero wi muici tuge uria kuri niki kingituma wende kuhang into office ni uria tutari twakinya tondu you know what civilized countries do you step on ukaziza ino kauga atiriri kuga mai agiko niguo ndirekwirwo maundu maya maingio taru mundu ta governor Son kwirwo ati mahitie 19 mawici na maundu maringanite tamo niki kingituma mama wende gwikara office-ini so ngona no uria political hygiene twire ni wetu irihagira moritu maya no ngauga na hau niho ngurugamira watho hario ri especially the supreme law which is the constitution ati ni gitirite governor eherio office-ini na njira iria ci kikatiba na njugi atiriri otho ndeuga ati ruling yona taru ya majaji ri ritiri iguru ya constitutional provisions na nikio ndirakwe aikoro guo niguo akenya tungienda ati hindi ria wagwetwo na maundu maungumania weherie ri ni tucoke katiba-ini tucenjie article 181 182 that one you have to change otherwise we are in confusion na niguo gutukiambiriria na confusion ni ndithira no tuthina mbere na kwa no irithira hindi aturicoka watho-ini supreme law constitution ani wega maundu tamaya maroka hindi no twina maundu ma BBI na maundu mange makuga uria turenda gucenjia katiba hau niho turenda tuthiturere tuge ati aiko niguo wendi wa Kenya ni ati hindi iria warugamio bawi-ini ati ni weherie we need to put it as one of the grounds of removal temporary or otherwise totari uri waro article 182 eanaga proposals ya the permanent removal from office hatina provision ya temporary riu no niyo na ruling ya Mumbi Ngugi ni roka kuheana instances yake cia temporary removal from office na njuge hihi ri no support yo horocio to no reta ruhena provisions ingi cia katiba taru chapter 6 leadership and integrity ni ugaga ati yo kiruta wira waku ri noguo no kuona wihokeku kana andu makorwo mena wihokeku nawe article 10 na kiria leadership na ori yugaga uhoro wa accountability uhoro wa haragania no anyita so geciria maundu maya ari principle ya Mumbi Ngugi negerete kuhutia icigo cigana na cia katiba no nayo the main constitution ni radi no the main article ni radi no horo wa kuheria office-ini ri 181 182 we may need to revise it nigetha tutiga kuona confusion teria twinayo okay gucokio guku muci wa Nairobi
niĩ Njogu ndĩ mũikari wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Party after party nĩ ndĩracionete cia Sonko ndiganĩire. Na nĩ tũkiuga MCA no magĩke impeachment. No niĩ ndĩ mwananchi wa kawaida harĩ ibungo cia watho ingĩnjĩtĩkĩria petition ũhoro wĩgiĩ kweherio kwa governor. Igatĩrĩ ĩyo nĩ one of the rights ĩrĩa ĩheanĩtwo citizens ũhoro wa petition ũhoro wa kweheria governor. No njuge atĩ ũhoro wa kweherio kwa governor no nginya kũrĩkĩra kũrĩa county assembly. Tondũ rĩu ũguo ngũgweteire atĩ andũ aya matũrathura rĩ nĩo ma exercisaga delegated authority on behalf of the people. So ngeciria atĩrĩrĩ ta rĩu wĩ mũikari ta gũkũ Nairobi rĩ wĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ ta kũrĩa county assembly ũtware petition uge atĩ ndũiganĩrĩte na nĩtwonete surely ũguo ũrauga Bwana Njogu warora rĩ na ndikwenda kũ pass judgment na mũndũ ũkeyũria mama warora rĩ ũrĩa Nairobi gũkoretwo gĩtongorio nĩ Governor Sonko as one the capital city of this country mũciĩ mũnene na two economic hub of this region ni tukoretwo tugitwarithia county uri yagirire na moni makwa and very fair and being very honest tutithie turia kwagirire ona hanini to the actual fact ogirora you know harora tugwendea kwa economic hub ya Nairobi ri ni turacindana na mĩciĩ mĩingĩ mũno hambere taru kuria Kigali Rwanda mahingirire ndionire maigira na bũrũri wa kuria Qatar uthondeka a very big airport. And why are they doing that? Niko area compete na Nairobi area koretwo ni the major hub ya region ino itu. Wali na guko Tanzania Dar es Salaam naguo no marageria gwika maundu tamu na Dodoma. No ithuire mama handu hatugeria uria tungirehe maundu ma go protect kana ma ko enhance influence itu gicigo-ini ri no maundu maya wagweta guga party after party na maundu ma isaja ma na you know it is not right. Gweciria uguo tuthiete twega ona hanini. Ngeciria hihi atiriri ona MCAs atuthurite ri ona mena mahitho na ni marona ona tego ni kumera ati uria magirwo ni gwika maiga ati wa maitho tu wake twaruthio ni kuona maundu uria mahana. So but then at the end of it all gweciria andu mekwenda mekunya gutu tondu no Governor Sonko tu wethurire. These are the people of Nairobi who voted for him. Na heno hedereti ingi Bwana Njogu hutia hanini njuri atiri na hihi no turienda twicirie uhoro wayo he mundu ranjira atiriri one ati Nairobi capital city ri and the influence ira ihona nyonete ho cio kigeri kuhutio ni BBI ati no heo special status iri tukorani atiriri continue ya Nairobi tondu almost everyone has an interest in Nairobi. Either ni kurutaga wira kana ni kuikaraga turi atiriri ni hari enda twicirie uria Nairobi turi treat as a special case ati ndikatwirio ta county iria ingi tondu hindi ya wahaguka mucio munene everybody feels the pinch kana mundu naiguo horo ucio ari rĩu mundu akiuria ati ni hari gia hihi no horo ati horo utongoria wa Nairobi kana mundu memereke kana Nairobi ithuothe twita Kenya tukorwo na interest kana tukorwo twina uge uria tungienda muciĩ munene wiki ati horo tondu aigua andu makauga tokwa andu wa Nairobi nio marenda mundu fulani makenda Njogu kana makenda Kamau kana makenda uria ungi no arora in the bigger picture yakorwo riu tirio itua rĩrĩa rĩagĩrĩire no gwete na hena horo ungi wakati mukwirete ati out of the confusion na crisis ira twina ori no tumihote kumi overcome kana kumihira na maundu meri wa mbere ni uhoro wa impeachment uhoro wa gutwara ndereti ya kuga mundu tumuhagure nigetha hihi hakigie na mundu na kuri county assembly kuri county assembly through the county assembly hena provision yegi iho article 192 ya katiba area ni suspension of the county government hinyo cio ri uhetwo munene wa bururi president agwetwika ati president ri no aheo hinya wa go suspend kana wa gufunja bunge wa county maundu-ini meri wa mbere hihi hihi kungikorwo kwina haro kana kwina maundu ta mau wa keri ni kiana githungu katiba yugite exceptional circumstances exceptional circumstances bia tungihota atia kuga no horo ayo kono maundu hihi mateirire kana maundu ma mwanya na riu ri mungirora ni ungenjuri hakwa ri situation ni twina guku Nairobi ni horo wa mwanya tondu what unless you are saying ndio Governor Sonko ekwirwo eherie gutie na deputy governor na njoke gwete handu hangi haria nie ndaiwa andu makiuga ati ona speaker wa county assembly no act geciria ni na moni makwa that would not apply tondu ara area ati quantity touring yugite atiriri ati speaker eko act hindiria gite kia governor giotheri na gite kia munini wa governor giotheri vacancy
no arora uguo guo tete roriga gite gitirio theri kirio na mundu kina mundu nweho no rero ambeke atia abehire so geciria ati ona speaker Beatrice Elachi ndigwiciria na hinya ucio gakwa kionde yakwa it may metamorphosis into a big constitutional issue so geciria ona gicigo kiu kia 92 president no exercise power area ahetwo ya go suspend na gicigo kiu kiugite ati president no form commission of inquiry kana kamite ya guthuthuria circumstances iria ingituma county assembly yo suspendo kana fujwo soke gwethokia atika team iria ngiona maundu mau ma county mieri 3 90 days after that tucokeire faini tuthure county governor na deputy nigetha tuhote gutwarithia maundu ma Nairobi na mbere. President angihuthira ndeto ya exceptional circumstances kana maundu ma mwanya maria mangituma gutuikaga no nginya thondeke committee commission inquiry correct kuya mawoni kuma kuri andu undu ngikika thiini wa mucio wa Nairobi na andu no matware mawoni makiria ekubunja o gite giki executive kana nginya MCS ni macokeire faini. Yeah, what do you mean waigwa gicigo kiu ri kiuga ni gubunja county assembly? It has become what kirio kiuga na githungu dysfunctional. Dysfunctional kuuga ati county assembly or county government sorry not assembly tondu assembly ni kuria assembly ni county government ya fujo ugo ni kuuga ati county government yo ya fujo yothe andu macoke kuria afresh a constitute afresh video ko affect both the executive arm na the legislative arm na ngeciria hihi hau niho tungenda turore nigetha to constitute the assembly afresh in exceptional circumstances tondu arora ari njuri atiri ona MCS urauga meitini wira wao ri matihota kuruta wega matari na executive exactly na governor na munini wake so ni option ya ku suspend the entire county government iri heanitwo ni gicunji kiu kia mwicho riu nigetha turikie gia biu BBI ni rendekithagia uhoro wigie Nairobi ikuo ta ya mwanya ndurona yo ni njira ingi ya kiugo referendum tondu uririo kuhutia Nairobi ni wahutia structure ya devolved units na no muingi ungikirie kura ndeto ucio ni uhoro wa bwana Njogu twende tugiuga ati ni tukuhutia county assembly kana maundu mamage mahenda tokio wathori that one you have to go to a referendum to ni turari organize now one of the reasons ira gutuikite no tuthie kuria maoni kana referendum ni tukuhutia uhoro wa structure ya county government ugo tungiuga hihi ni tukwenda muci wa Nairobi tucokie he thirikari nene kana tuge itrito in a special way that one you have to go for referendum without doubt that is a referendum issue yo dingi hitukio na bunge no nginya tuthie kwi wananchi tumorie maoni mao. Thank you muno Ngai. Thank you muno bwana Njogu ndacokia ngatho muno bas wakiri Charles Thiongo naona ni atumenyithia maundu maingi makiria especially megie watho na maria tugukorwo tukigerera no riu kainda-ini gaka tutanoimagara ni ndenda gukuririkania uhoro wigie Bishop Mahiaine Girls High School na Bishop John Mahiaine Junior School ni thukuru iria ihanditwo muthingi-ini wa kana ni thukuru ihanditwo muthingi-ini wa ukristiano guku ni metikitie ati mwana wothe no nginya heo mweke wa gukura na njira iria yagirire mweke wa gutigirira mwana ni amukira na taranda yake ni hakurio na nikio nginya riria ugutwara murutwo kana mwana waku ni meguikara thi mathikiririe mwana matirithanie nake matigirire ati kiheo kia mwana waku ni kiamenyekana kana ona angikorwo mwana waku ki mathomo ni acokete na thi ni megutwarana nake gutigirira ni ahota gukinyira ari angi ni matigagirira arutwo othe taranda ciao ni ciakurio oroho ni mathomithanagia maundu matiganite maundu ta urimi kuruga gutuma mathako na mangĩ maingĩ na Bishop Mahiaine Girls High School na Bishop John Mahiaine Junior School ikoragwo haria Keno town wahituka Keno urorete na Nyeri ukuhituka hanini hahendagio nyama cia gucina hetagwo Smaller uhitukio hanini ni ugukora kanitha uhituke kanitha ugukora Bishop Mahiaine Girls High School na Bishop John Mahiaine Junior School maririe nigetha intake ya January no hindi rathie na mbere ni wega umbaririe ona utware mwana waku athikiririo mwarie horo ige mwana waku na mwana waku atirithio gukura na njira iria yagirire hura thimu ino 0741 201 552 0741 201 552 kana 0722 304 614 0722 304 614
intake ya Januari nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere mahũrĩre nĩgetha mwana waku aheo mweke ũcio mũnene wa gũkinyĩra kĩroto gĩake. Nĩ Friday ya gwĩbarita rĩu no angĩcua Kariuki araingĩra mũini David Kĩgomwe gũkũ kũrũga Wanjikũ no tũrĩkorwo nake rwĩmbo na DJ no tũrĩrĩa karĩ atĩa twende kazi sasa.